Ruhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ rukoretwo rũgũmĩirwo nĩ moritũ matiganĩte marĩa nĩ hamwe na wagi wa ndawa mathibitarĩ-inĩ ona mĩgomo ya arigitani na atungati a arwaru. Mathĩna maya makĩonekana gũthiĩ na mbere na kũimba ona makĩria thutha wa ngwatanĩro ya KMPDU kũrekereria riboti ĩrĩa ĩronania ũhotomu wa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ. Kũringana na riboti ĩno, thirikari ĩkoretwo ĩkĩheana kandarathi cia ũgũri wa macini cia ũrigitani hatarĩ kĩharĩro na mũthia-inĩ macini iria ciarehwo igakorwo itakinyĩirie ikĩro thengia wa mamirioni ma mbeca kũhũthĩka. Much of the equipment supplied did not meet expectations and may have been no longer sellable in the European markets. Costs for such equipment have been taken from strained county healthcare budgets. Every sector with money in this country has been captured. And to make it worse, if we can capture health where our people, our poor people are targeted to go and benefit from, then do we have a country? A sick country is a dying country. Ngwatanĩro ĩno no ĩratetia ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩheana ũrũgamĩrĩri wa motungata matiganĩte ma ũgima wa mwĩrĩ moko-inĩ ma andũ kĩũmbe, ũndũ ũyũ makiuga ũtũmĩte kwage waragania ũhũthĩri-inĩ wa mbeca cia mũingĩ ona ungumania ũgakĩrĩria makĩria. It is important for the government to ensure that when we are talking about the universal health care, then the public health facilities are able to function. It is very, very important that when we talk about transition from NHIF to SHIF, it should not be again a way to just take the money to a few private profiteers, as we are seeing it now. I'm a member of parliament, and my constituency, as I'm standing here today, I can tell you a CS cannot be performed in any facility in my constituency. And today you are telling my people to contribute 2.75% of their income to a facility which they don't benefit from. What are you telling my people? Riboti ĩno ĩrekereirio rĩrĩ Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Deborah Mulongo arugũrĩtie mathomo megiĩ mũtaratara wa SHIF kũrĩ honge ciothe cia ũgima wa mwĩrĩ. So we hope to identify the indigents using the Ministry of Labour and Social Protection, and then again we want to onboard others in the informal setting. Since we have been given a stay order, we are therefore proceeding with implementation of the Social Health Authority Act and the Digital Agency Act. So we are basically implementing on the basis of the orders that were granted by the court itself. Akenya mirioni 1.2 nĩo meyandĩkithĩtie na mũtaratara ũyũ wa SHIF, no tanyĩtwo kwambĩrĩria kũrutithio wĩra tarĩki 1 mweri-inĩ wa 10 mwaka-inĩ ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.